Mwihumbire wa nguo cia kitenge wonanagia uthaka wa gitaru kia Afrika na ni ukoragwo uhimbiirio makiria mabũrũri ma Afrika ya ithũĩro. Guko bũrũri-inĩ mwihumbire uyu ndwĩkĩrĩirwo muno na kaingĩ andũ mekĩraga nguo ici rĩrĩa marathiĩ magongona. No gũtingĩaga mũndũ ũmwe kana erĩ marekĩrĩra nguo ici cia itenge, mũhiano mwega arĩ mũtigairi wa Ngari Maathai ũrĩa wekĩraga nguo ici kaingĩ. Ministry ya maundu ma nja ya bũrũri nĩ ĩrĩga kwendekithia kũgĩe na mũthenya ũmwe harĩ kiumia ũrĩa akenya marĩhumbaga nguo ici cia itenge. Riendekithia rĩrĩ rĩkĩrurumũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ akenya. Ũguo niĩ na mũno ingĩenda ngakorwo kuma mũtwe shati mũbuto ngakorwo ngĩkĩra kĩa Africa piu. No nyende mũno nginya mũkenya athiage wĩra ekĩrĩte nĩgetha ona andũ arĩa maroka makamuona ekĩrĩte makona indo cia Kenya ũrĩa ciĩ thaka. Duka-inĩ ici iria irĩ ngumo ta Nairobi Textiles nĩ kumwe gwa kũrĩa kwendagio ngora cia itenge, marangi macio makamba gũgũtukania nĩ uthaka wamo. Twendagia itenge nĩ tondũ nĩcio andũ nginya occasion thikũ ici marekĩra itenge, ongorwo nĩ atumia hena kamweretho hena ũndũ ũngĩ tuonaga andũ mendete gwĩkĩra itenge. Endia magatũtarĩria atĩ to nguo tu itumagwo na ngora ici, amu agũri arĩa mokaga gũkũ mathiaga gũthondeka indo itiganĩte. Wanazifanya fashion and design, nguo, vibeti, hizi sandals, alafu hizi mifuko. Thogora wa ngora icio twaranaga na muthemba wa gitambaya, ũguo rĩendekithia rĩa gwĩkĩraga itenge rĩngĩhĩtũka gũtirĩ mũkenya ũngĩhinyĩrĩrio kĩmũhuko. Twita Africa nĩ twendaga at least to promote unduire witũ koneka nginya na kũnja. Thoko-inĩ ya Kariakoo turacemania na muthondeki wa iratu cia ngora ya kitenge, o rĩrĩ aratuma iratu iria hetwo oda ya igongona. Kwenye unaletanga order za hizi viatu kwa sana wangani watu wa harusi, kama kuna ile occasion inaenda kufanywa mahali celebration, yani sherehe, unapata watu kupenda kwa uniform, so watu zitumia. Baada ya kutumia unapata sasa ni kama tu ni nguo ya weekend. Akoiga bũrũri ũngĩhĩmbĩria rĩendekithia rĩu ona wonjoria wao nĩ wokĩra. Hii kiatu kwa wanaume wholesale price ni 700 kwa wanaume. Kwa wamama ni 600. Na naweza penda Wakenya wavae weekends hata mara moja kwa wiki ndio hata kazi iwe inuke kidogo. Duka ĩngĩ tũgakora ciondo iria itumitwo na mĩtukanio ya itenge na mashuka ma Maathai o hamwe na iratũ cia nyamĩkwa. Haha tukerwo thoko nene ya indo ici nĩ agendi kuma mabũrũri ma nja. Kenya not too much. Andũ anja nĩ maciendete mũno. Tondũ andũ makĩhambĩte mũndũ ahambĩte ndege agoka gũkũ rĩ na nĩ makenaga mũno. Makĩiguna ta mangĩkua thoko-inĩ yothe mamitware kwao. Mihuko ĩno nayo ĩrĩa ĩthondeketwo na itenge uthaka wayo ũgatukania maitho ma mũndũ, o hakuhĩ arigwo nĩ ũrĩkũ agũcagũra atigi ũrĩkũ. No nyite thirikari andũ acio angĩ no manyite guoko mũno moke rĩu matuonererie njĩra. Na rĩu matuonererie na ithuĩ tũkwanjiria gwĩkĩra ũguo. Korwo rĩendekithia rĩrĩ rĩa gwĩkĩra nguo cia itenge rĩahĩtũka, gũkoneka mũthenya ũyũ wahota gũkorwo ũrĩ na uthaka wa mwanya, ũndũ ũrĩa nĩ wa gwĩtĩrwo. Uthaka wa kĩondo gĩkĩ nĩ indo iria ciumĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo ũkonania ũndũire wa Mũafrika. Gũkĩrĩ ũguo akenya magathingatwo kũhĩmbĩria gwĩtũmĩra indo iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuonania ũndũire witũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.